Mashabiki a Inooro FM ni makena muno kiroko kia umuthi thutha wa ndeto iria ciakorwo ikinyagio ciĩgiĩ Kĩhenjo's Next Home. Kĩhenjo hau kabere makoretwo makihost show ya canjamũka kwa Kameme FM na Muthoni wa Kĩrumba, no thutha ucio tukiona Kĩhenjo atiga wĩra na agikorwo akijoin team ya Muoroto uria mararehaga tabarĩra na wakarĩndi wa Ndeithi uria Kĩhenjo arakoretwo akiugĩra kwaheri thutha wake gukorwo akijoin team ya Inooro FM, na nĩtukĩũria kurahanĩkire kũrĩa kwa Inooro. Wakarĩndi mararĩ mahost tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na comedian Kairũ wa Ndĩia uria ũrakorirwo agĩtiga wĩra nduku nini thutha wa gũgikorwo akĩingĩra gũkũ kwa Inooro, na nĩtũkoretwo tukiona replacement yake, but andũ makĩũrania nĩkĩĩ gĩkĩ marakĩigua gĩkĩgiĩ Kĩhenjo gũkorwo agĩethanwo nake nĩ Inooro, na nĩ ndeto ciakorwo ikiumburanio nĩ ngathĩti ĩmwe kuma gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ĩrĩa kũrehagĩra mohoro gũkũ nenda-inĩ atĩ Inooro nĩ ĩkoretwo ĩkĩaranĩria na Kĩhenjo kuma wa Kairũ akorwo agĩtiga wĩra nĩguo oke Inooro makorwo magĩka tabarĩra ĩno na Wakarĩithi wa Ndĩia, kuona nĩ marakoretwo magĩtabania show njega mũno marĩ kũrĩa kwa Muoroto. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka na kuuga, I quote, popular Kikuyu comedian Muthee Kĩhenjo is said to be headed to Inooro FM. The Royal Media owned station is in talks with Kĩhenjo in a bid to boost their mid-morning show, which has for the longest time recorded a drop of listenership. Na mashabiki makorwo magĩkenera ndeto icio kuona ikinyaga gũkũ nenda-inĩ atĩ Kĩhenjo arorete mwena ũyũ wa Inooro FM, na kuona aingĩ makorwo magĩtarĩria makiuga nĩ makoretwo na nyota yake, kuona rĩrĩa arĩ Kameme na Muthoni wa Kĩrumba nĩ akoretwo akĩmacanjamũra mũno. Nĩ ndeto cia gweterera tuone ũrĩa gũgũkorwo gũkĩhanĩka thutha wa ici iragĩtigire andũ aingĩ makĩhunjĩkĩte ngoro mũno ciĩgiĩ wa Kairũ gũkorwo akiuga ciaigana nĩ ciaigana na we gũcagũra mental health yake gũkĩra athiĩ na mbere na wĩra araigua nĩ ũramũhinyĩrĩria. Ndigũcitenderithia makĩria hau. Make sure nĩ turn on your notification or subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere kwamũkĩra ndeto. Tucemanie in our next one.